Uhoro nginya wa kiama na uhoro wa unduire witu no tukuthie tutengerete kidogo nigetha tuhote guthara mathaa ugikorwo na kiuria kana woni o wothe kana ngera kurikana Kamaru na njira hana atia namba ya SMS ni 2288 Kenya bego menyithia gene atina ona ngombiria na uria unguhiriirie muno kuhana atia rucine ndi mwega muno yes Efa Maina asante na ngakena nigukuona ona ni ngakena muno guka guku mucii witu na ngai ni mutikuraga tondu we wangogo na roneka urio kijana no ngija we umie ni rugada woni introduce mugeni ra mwenake kana mugeni ra twinake thini wa studio muthenya wa muthi yes ndoka ndina ngogaigire ta muini na chairman wa Tamko Sacco niguo Sacco ile cokaniririe ini na njira ya kumafundithia uhoro wa kuigithia tondu tene ni we no kuina twainaga niguo na kuigithia na kuone turona kwifata muno niguo na riu ni tukiri murata witu muno supporter witu mwe wa bata muno Gamini oguo muthe ndu mekumenya mekonya Gamini ni kuga ati mundu ukoretwe murata witu tiga tha ici hindira humbirwo koga ciothe ni murata witu kuma tene na ithuĩ hindira kabere kau atana heyo tumwita Kabira mwita general Kabira no riu ni Gamini Kenya wa Mwangi murata witu muno uria tu supportete muno thini wa maundu maria matumirwo twete umuthi niguo ni undu wa muceria mwira turaka kuria wa Kamaru mucii tondu Kamaru ni agithikitwo kawaida no ni turonire tondu u ni mweri wa heroes no kahingwo rucio ni wega tukihinga hero witu aini ni Kamaru niguo na niho tu approachire murata witu Gamini Kenya wa Mwangi na ni supportete wega niguo Gamini kuhana atia rucine ndi mwega muno njina ngakena ni ndakena nani ni gukorwo ndi mucii uyu tuga no tugino tana niguo ni undu wa maundu maya membere yitu yes wa mbere ni kuga ni njoketie ngatho ni gukorwo twina inyui na ni mutumaga maundu maingi mamenyeke matukoni ona makoni ruriri gwiciria twi haha ni undu wa muthuri ucio twendete muthuri ucio no watumire menye aini othe ambiria kimenyithania na mutigaire gwitwo Ndemethio tugithio uguo twendanite na ni muthuri juge hakwa hanaga tari menta tondu ingiarigagwo ni gikuyu kaundu tondu kirira ni kiingi ndamuhuragira thimu no tuku ingiendaga kuina rwimbo nyendete rwa mau nintuinaga nake nginya utuku uguo ni muthuri twari ndugu niguo ndu wa mundu gikorwo ndakwena nyende witamburukie kidogo ni njeta Kenya wa Mwangi na ndi mumbui wa mbare ya marigu gwitu ni kuria Kirinyaga ndi muthuri wa kiama na ni ndirathugirwo ni athuri agikuyu kiama na Kikuyu Council ta patron wao kana Gamini gacoka nganyitanira nginya na Tonyi na Gongoni uguo twi hamwe turi ithuothe uguo niguo kuhana ni wega muno na ndakunyitogenio ringi guku thini wa Inoro ni njoni ritara kuria mbere guikarira gite giki giake Inoro guku ni ria mbere andi ngwitigagira ngoro ya kugera guona karibu sana nake mundu gitwe Efa Maina otogo wakigo wewe muini ne ugiririkana Kamaru atia ni njoni no mukamukoro he undu wathomire na Kamaru na nigetha rugicoke tugike niki kiratumira mwicire guthondeka kindu kiretwo Mosolia muramithondeka ni undu wake Kamaru ni mundu wa bata muno tondu leke tuge ithui urona haha no watu tuguteire njira tondu Kamaru niwe umwe wari a mbere aria mathire studio aini ingi tene mainaga mateingiraga studio uini wari wa kuina ukainirwo na kuu ni wa mbere kwiyumiriria muno guthie studio na ningi no umwe wa mbere aria makire studio ati muini wothe oka ni amukagirwo taru ni ndirikanaga hindi ndokire hindi yo mundu gwitwo Ateira niwe wainaga gwake na tondu Ateira no ana kuria gwitu muthithi akinjira oka ha riu niho ugikate ukinyukiria makinya mako na ngeigi aini othe tha icio ngitwara raini othe gutie muini utagerete kwa Kamaru kwanjiriria Bairo Musaimo othe Gamini uhoro wa gukungwira mundu kuringana nginya na unduire akwite githi tutigia kimuheire gitio kia mwisho hindire akuire niki gatuma mwiciria uhoro wake ona miaka 3 thutha ucio gwiciria gigikuyu andu matimenya he kindu gitagwo hukoro na ikagwo no iko mundu ikara na turio hau ningi ni turaririkana kurari uhoro uyu wa kuririkana heroes muthenya wa hindi ya njamba citu cia gikuyu kana cia bururi niguo na tucoka na thutha
maundu maria kana wini wa Kamaru utarite mwana nginya ona turia ndi no tuigua nyimbo cia Kamaru ugatara ciana gigikuyu athuri gigikuyu atimia gigikuyu na mundu wothe kuma hindi ya bara ukanginya mitugo yo ya mahinda maya oi mahau agacoka gucokia kanitha-ini ni kuma irua no hikina kila kitu niguo uguo muthuri tocio twakira na athuri aya tukiona ni kwenda kuririkanu na kumuririkana niki ni guthondeka kamucoria mukanini haria athikirwo nigetha ni guthii turathio na ithui no he mwana ukaigwa ni kwari Kamaru nende kuona haria Kamaru athikirwo niguo so ni twacokanire na athuri ya tondu ni ndimenda muno thutha igongona riu riakwa na tugiciria uria tungihota gukungwira Kamaru tukiuga kindu kiria tungihota gukungwira Kamaru no tunyitanire tuthondeke handu tukanyitana na family yake na magitikira kundu kou ona kwarika ni megwiciria horo wa cultural center niguo in future niguo nataka ndia nyambiri itanoka kwi muthiro nigetha njire igongona mufangite rika kori hanatia bata wa wini hari kurumia unduire witu urakuiguithania agikuyu na nduririria ingi kiu ni kiuria ke bata muno na nikio twi haha na nikio ndi haha na ngamini bata wa wini to kuina wini ni kunyitithania na guthondeka kindu kiraiguika kindu kituge kina message to wini tu tondu kuina no ukiine no ni kiwanyita wini ni ucio uguo ni turathio na ni turageria gucemania tukamera ona mukiina ri ukamenya kiria waina winira message ni iriku no rende kinyire onyita niguo uguo gukirio na wira tondu gutiaga gutuma undu tunini turathie ringi gakaga kwi nyimbo ci kwina marumane gwiki no ni turamoria kungihoteka ri ina tondu ini ni taranta no ndukeine rume undu githiji rume samindo rume ngamini reke wini ukorwo ni wini wa gukena wini wina utaro wini urakuguna nginya we niguo wini utareina ugathukia mundu uri ungi kana uri ungi ugatihia ngoro that is niguo haya mundu gitwa efa rucio mwena igongona mufangite ona na mweri urathira ucio wa gukungwira njorua citu murakungu rucio niguo mugathie kuria mwena wa Kaharati rucio twe kiroko kuma thainya tugakorwo mucii gwa Kamaru nigetha gukigia na igongona riu ritari nene muno athuri ni magoka andu akanitha ni magoka nigetha tunyitanire twi hamwe na makiria muno ni uwi Kamaru ni akaina ciana ciana cia Kamaru nicio tariu nie ta mundi muini tondu Kamaru endete muno gucokaniria andu nginya maundu ma urona tugiaka nyumba wari wendi wa Kamaru in fact ni hindi turahingia mawendi mandu ara matwanjiriirie niguo uguo no nginya ingienda nani tuhane ta turaririkana nginya ciana ciake tondu ciana cia mundu nicio mundu ucio itonya agiciaritwo nginya agaciarwo Kamaru niguo uguo rucio tugacemania kuu kuma thainya tucoke ninje kuma thainya cia muthenya ni tugathi hare Golden Palm ni undu wa warie nigetha tuine nyimbo cia Kamaru tukenanire tukungweyanire hau tukimuririkanaga na njira njega na nitugakorwo turi aini aingi muno tugakorwo turi aini makiria ma 30 na niko muririkana ni ta go celebrate ni ta gukungwira muturire wa Kamaru ni gukungwira muturire wa Kamaru we wothe ngamini ndukegeithie ndona kwina giko ingi muno maikaraga diaspora ni makena ni gukuona na ni jeni mukoretwo mukinyira nginya andu acio na mukamonia ona no murahuthira nginya uhoro wa iheo undu mangihota guikara makaigwa Mario Party ya Mount Kenya yes ni godo magaithie makiria Eldoret Mombasa na kuria murorete guthie Lamu ni ngumugeithia mugikuyu o haria ari kuma Eldoret turari na muthenya ungi na turakenanira muno twathire tugikorwo kanitha tuingiraga thaa 4 na kanitha ucio tuimaga thaa 10 ni tumwendete muno o haria muri tondu ni mutukoni andi meranga mera ona wiku ndugatiga gwitwa mugikuyu na ti mahitia maku tondu na gukirio mundu ungi wetirwo kiundu kingi koguo andu itu kuria muri ni tumwendete muno especially ithuĩ athuri a kĩama tondu
nĩ tũĩ bata wanyu na nĩ tũĩ bata wa rũrĩrĩ. Na nĩ mũrũgũthiĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩkũrũka kũrĩa Lamu? Lamu tũgathiĩ mweri 6 tondũ ndatugo ngamini nĩ tũigire o county korwo ĩna patron wa kĩama, na patron ũcio anyitĩte mĩena ĩrĩ, mwena wa kĩama na Kikuyu Council. Ũguo he mũthĩgi twĩrĩgĩte gũyana gũcokia yarathimĩirwo kũrĩa twarĩ Nyĩrĩ, no tũraũtwarĩra athuri county. Nĩguo ta rĩu county ya Mombatha tũrarĩ mũndũ gwĩtwo Kamau ũrĩa wa Rabanda, na kuora mũndũ tũgatwarĩra Eliud Kĩnuthia tondũ nĩwe patron wa kũu. Tũthiĩte o county na kuonia andũ gũcokanĩrĩra na to Mũgĩkũyũ, tondũ ngĩrora ta igongona rĩu rĩa mũthenya ũcio rĩtiokĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ, rĩokĩtwo nĩ athuri othe elders arĩa moigaga Gĩkũyũ matingĩcokanwo, nĩgetha tũmonie nĩ twanyitana na twĩ kĩndũ kĩmwe na tũrathiĩ thabarĩ ĩmwe. Thank you mũno. Mũndũ ũgĩtwo Fanderorio gwa Kamaru nĩ hawega kwa mũndũ ũngĩenda kũmenya gwa Kamaru? Gwa Kamaru mũciĩ nĩ harĩa Kaharati, nĩ njĩra ya kuma Nairobi ũthiĩte Murang'a, harĩa branch gũgĩthiĩ Jiris. In fact nĩ hau Kaharati is about nĩ ta mita 100 wĩ Kaharati ũkĩambata na njĩra ya Jiris, harĩa ũkũrũga bump ya mbere ya kerĩ gate ĩyo. Na mwako mũcorete wega nĩgetha mũndũ agoka kũnyitanĩra na inyuĩ? Nĩ tũgakorwo tũbangĩte wega. Haya, ngeithiria mũmbũi witũ na mũthuri twendete mũno, njĩtagwo Wakomo wa Kĩarie na ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, rika rĩa Mwangi kuma Kangemi. Ngucia mũmbũi nĩ mũmbũi. Haya ndero ndĩmũgeithie mũno, andũ nĩ makena mũrĩ macunjaa, ona nyandũ nĩ maramũkũngũĩra mwĩta macunjaa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ona mwathire kũrĩa mũkina wega na mũkĩonania mbica njega, mũkĩonania ũndũire witũ na njĩra ya nyĩmbo nginya mbere ya bũrũri wothe, na andũ nĩ makenire mũno. Ndero ngwĩre ũcokerie aini othe ngatho, makĩria arĩa mareyũkĩrĩria, arĩa mekuo na arĩa mega berebere, na rĩu makĩrĩ thutha wanyu kidogo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kwĩ macambiki tondũ nĩ magĩkenire mũno, na ndũmĩrĩri ĩyo yanyu ya wĩra ũrĩa twarutire nĩ tũkinyĩire. Nĩ ngatho mũno, na njokerie nginya ngurubu nene mũno ĩtagwo Tamko Sacco, ndingĩriganĩrwo nĩ njũĩ, ingiuma itamũgwetete gũkũ ndona rũkũngũ. Haya nĩ ndona ũndũ ũngĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, salimia wageni mashujaa. Shujaa Kamaru is more than a musician, but compare him with the great literature authors of our times. Imagine his music as a book. Ni Clement Kirago arajira korwo nyimbo ciake cia Kamaru ni ciathondekirwo ta ibuku, tungirathoma maundu megiĩ ũhoro wa ũrĩrĩ, tondũ ugire kuma mwana mũnini arua ahike na nginya maundu ma mangĩ mothe nginya agatuĩka mũthuri. Na nĩ tũroiga atĩrĩrĩ, tũtireciria ũhoro wa gũkũngũĩra mũthenya ũcio wa Saturday. Kuma hau nĩ tũreciria kũnyitana na famĩlĩ ĩyo, ũrĩa nyĩmbo icio cia Kamaru ingĩmateithia, o toguo muoni ũcio arona atĩ tũtikũiga twakinya hau nĩ twarĩkia ũhoro wa Kamaru. Na njoke hau thutha hanini nĩ ũkũrĩtie atĩ nĩkĩ tũraririkana Kamaru ihinda rĩrĩ. Tũtiraririkana Kamaru nĩ ũru ekĩte, tũraririkana Kamaru nĩ wĩra ũrĩa arutĩire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩkĩo tũramũririkana. Ndero ngwĩre atĩrĩrĩ, ciugo cia Ngamini nĩ cia gwaka bũrũri. Juzi alitembea Eldoret na akapromise wana youth guitars. Thank you very much. Ni kuma Eldoret. Thank you mũno. No igũthiĩ guitar. No igũthiĩ guitar. No tũgũtwara. Ona wĩini no mahũthĩre acio me kũu Eldoret. Haya, ũngĩaka njĩra atĩrĩ, Ngamini is well knowledgeable and resonates with the youth people. One mũndũ wĩtwo Bra Mũtũrigũja nĩ makenie mũno makuona kũu. Nĩ he ũndũ ũraria, ũgatiga kuoneka ningĩ ũndũire tarĩ kĩndũ kĩũru na kĩndũ tarĩ kĩndũ kĩega nginya kĩroo nĩ andũ ethĩ, na ngũcia ona no wĩtĩkanie na mĩario. Hau nĩ ho excuse me, tũkũiga atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ kwaria ũhoro wa ũndũire. Hena andũ me haha thutha witũ, njiarwa ici citũ anake aya nini, makona ta maigĩtwo thutha mũno nĩ athuri, na nĩkĩo ũrona sorry ngĩhutio hanini, ta kũrathiĩ ũguo kona ta kwagĩa ngucũkanio ya kanitha na athuri a kĩama, na niĩ ndĩrathiĩ ngĩraga andũ gũtirĩ mũthuri wa kĩama ũrĩ wahũra kanitha. Aca. Na nĩkĩo tũrathiĩ ona kanitha tũkamera atĩrĩrĩ, anake aya kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ matwĩre ũrĩa marenda, twĩcirie ta athuri atĩrĩrĩ, tũngĩcokanĩra atĩa niĩ na Eva na mũthuri tawe tũmenye ũrĩa tũgũteithia anake acio. Ngita ta icio twagũra ti cia kanitha tu, mũini wothe wa Eldoret ona
to nginya korwo ari mugikuyu ni mwanake ni yuthi ni mathi ko meke ate maine na mahudire kiheo kiao mathaa maitũ gũthira marathira mũndũ gwĩtwo Maina nĩ atũingĩtwo aini arĩa mareyũkĩrĩria na arĩa mekwonete magĩthoma kuma gwĩ Kamaru ũrĩa inyuĩ mwathomire ingĩamba kũmera wa mbere Kamaru ari mũini wĩho wainaga na akaheana ndũmĩrĩri Kamaru nĩ endete ũndũire witũ mũno ũngĩthikĩrĩria ta arĩa ithuothe twanaina gwa Kamaru nĩ wiguaga ithuothe kwanjĩrĩria niĩ twĩ nyĩmbo nyingĩ mũno cia ũndũire nĩ mũgĩkũyũ kũngũ mũhiki nĩ tũrĩ nyĩmbo nyingĩ cia ũndũire tondũ Kamaru nĩ atũbundithĩtie atĩ we wĩ mũini wĩ cultural ambassador utongo ũrĩa wĩna ciugo cia thuri aya no ithuĩ tũngĩhota kũũtwara tũũtindĩke ũkinyĩre njiarwa ici ingĩ tondũ mũini nĩko kamero ka ũndũire witũ na nĩ kuma tene nginya ũmũthĩ. Thengi mũno ndĩrenda kũmugĩra ũhoro tondũ mathaa maitũ nĩ mathire nĩgetha rĩrĩ nayo njamba ĩno ĩrathiĩ kama wĩigire ĩkuoya ndege ya Kenya Airways ĩthiĩ nginya kũrĩa Amerika no mũini witũ etĩtwo kũrĩa Amerika Ngamini nĩgetha nake athiĩ akainĩre andũ a kũu ambĩtie agacangarara njata yake agacangarara gũkũ agacoka agetwo nginya na andũ a Amerika gĩti ũhoro mũnene na kuona mũini witũ no ũrathiĩ ũgĩkũraga kwĩna thuna etagwo Samido kana Mũcoki na ambeugia ũhoro nĩgetha ndigwo rwĩmbo rwake rwĩtagwo Mũthoni wacoka ingĩre studio. Niĩ nĩ ngugĩra nyũmba itũ ũhoro na ndĩmere ndĩmendete na rũgendo rũrũ tũranjirie rwa gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na inyuĩ hamwe o kũrĩa mũndũ arĩ no ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe itangĩendana no gũthiĩ ngĩhoyaga andũ reke tũtige rũmena rekei tũtige kwamũkana be it what ithurano nĩ irokana nĩ gũthira irathira no ũgĩkũyũ ndũgathira ũndũire ndũgathira ubwera tũgũthiĩ tũkĩmũceragĩra mũno makaunti mothe gũtirĩ kũndũ tũtegũthiĩ tũgakora athuri na ciana na atimia tũkaranĩria Ngai wa muoya mũrathime. Nĩ wega mũno niĩ ngũhinga na kuga andũ othe mũthenya wa rũciũ mugerie mũno mũke ĩyo nĩ njorua itũ nĩ hiro witũ na tondũ rũciũ nĩ mweri 30 nĩguo tũrahinga mũthenya wa Mashujaa nĩ tũgakorwo kũu tũrĩ aingĩ mũno mũke tũnyitanĩre twarĩkia mahoya kũrĩa gwake mũciĩ tũgacemania kũrĩa Golden Palm na tondũ nĩ njũĩ ateti nao nĩ macokaga magoka na kĩbĩrĩrĩki kũu tũtigakorwo na siasa tũtikenda siasa ona hanini family nĩ requestete ũguo tũgoka nĩ njũĩ kũrĩ na arata itũ ta gavana witũ Mwangi wa Iria nĩ njũĩ nĩ ũgoka na ateti arĩa angĩ mũkaribishwa nyinyi wote mũndũ wothe agoka no tũtikaiga ũteti mbere na we nawe werĩire family ya Kamaru kanyamu ĩtondũ nĩ gũthiaga ũguo hĩndĩ ya mathiko andũ nĩ meranagĩra mũno tũtigũkwĩra ũru tũgũkũririkania tu ciana ici ciho we wamerĩire wĩra please methere wĩra we nawe wamerĩire ũteithio ũmateithie mũcoka mũka tũnyitanĩre na Ngamini nĩgetha kĩoneki gĩa Kamaru gĩa gwaka museum mũciĩ ũcio wake wakaharate nĩ mũnene mũno na tondũ nĩ kuo mũceria mwĩrĩ nĩ tũkũnyitanĩra na njĩra ciothe ũhoti witũ wa gwĩtaini ũteithio ũrĩa tũngĩona tũthondeke museum kũu nĩgetha ciana cia Kamaru citeithĩke. Nĩ wega mũno korwo Samido imana microphone yake kaha mũgeithie no tondũ timwĩkĩrĩte microphone rĩ tũkatugwo rwĩmbo rwake rwĩtagwo Mũthoniwa na ndĩmwĩre mũthiĩ wega na tũgacemania rũciũ kũrĩa mwana Samido nĩ tũkenete mũno tondũ kuma rũciaro rũrĩa rwĩ harĩa igũrũ rũgoka aini rĩu tuge tondũ nĩ tũrĩ njiarwa nĩ tuge Samido nĩo mokĩte haha thutha hĩndĩ ĩrĩa mokire kũhũra one man guitar nĩ matigire kwanja kũhũra goro nyĩmbo cia andũ na gũcithũkia magĩtunga nyĩmbo ciao we are very very proud of them. Ona ngona tombe tugore boro nĩ tũkamba kũrikia nderetio tuma na mũthenya mũthenya tuma na Ngamini etagwo Kinyua wa Mwangi na ndero ndĩmũgeithie mũno nĩ andũ aingĩ mũno nginya kũrĩa Heritage kũrĩa Naivasha maranjĩra tũgeithirie our boss na andũ kũrĩa Ruiso yo nao manjĩra tũgeithirie our boss tũmwendete mũno na makĩria athuri othe ake harĩa hothe mũrĩ o ũndũ ũmwe na Council of Elders tũgĩcokereria tũkamba kũigua rwĩmbo rwĩtagwo Mũthoniwa rũnĩtwo nĩ Samido kana Mũcoki na Mũcoki tũrakũngũĩra gwĩtwo gwake kũrĩa nĩ macambiki make ma kũrĩa Amerika ũkaina wega gũkũ mũkenya na ngwĩre we mũndũ mwĩthĩ oya ngita wĩine na nĩ ũgũgũtwara kũndũ kũraihu ndangĩciria no ahaice ndege nĩ agũtwĩra ũhoro wa rũgendo rũu no reke tũmũtigwe rwĩmbo rwake tũgwo Mũthoniwa.